nini. Tengena nani ibuku rĩa Samueli wa kerĩ. 2 Samuel chapter number 9. Samueli wa kerĩ kenda twambĩrĩrie 1. Tuthie na Ruasa James. Okay, dina mbere. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte? Wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega. Maũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani. Na rĩrĩ gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, nĩ niĩ ndungata yaku, nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio ha rĩu? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli, o kũu mũciĩ, o kũu Lodebari. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania, akĩmũgĩrithia, akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Amieli, o kũu Lodebari. Nake Mefiboshethu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefiboshethu. Nake agĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Atĩrĩrĩ Mefiboshethu. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega o ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũra ũrĩaga irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Mweri wa 8. Nake Mefiboshethu akĩinamia, akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wa kĩ, atĩ nĩkĩo wendete kũndora, o niĩ ndariĩ ta ngui nguũ. Thank you. Mweri wa 10. Good. Do verse 10. Nawe nĩwe ũrĩ mũrĩmagĩra mĩgũnda. Verse 9 please. Verse 9. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ, ona cia nyũmba yake yothe, nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku. Nawe nĩwe ũrĩ mũrĩmagĩra mĩgũnda. Teng'era hamwe nani Thaburi 40 verse number 1 and 2. Thaburi 41 nginya 2. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩka kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũgamia. Amen. Ngai akũrathime Sir James. You may be seated at your comfort. Mpe makofi glory. Amen. Are you ready to go with me now? Would you mind to close your Bible? Or hige Bible? We are taking off. Are you ready to take off with me? Biblia yoria na ke Daudi akioria. Nĩ kũrĩ mũndũ mũtigaru wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ ma ũtugi ũrĩa wĩkanagwo nĩ Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩ kwarĩ ndungata ĩmwe yetagwo Ziba. Rekei ndĩmũcokie thutha hanini andũ a Ngai, tondũ mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro. Kĩũria gĩkĩ kana kĩhunjio gĩkĩ kĩrariũkirio thĩinĩ wakwa
tondu kuma rĩrĩa ndatukire mũhunjia mĩaka 28 na mĩthiru nĩhunjĩtie kĩhunjio gĩkĩ maita mana na nĩngwenda gũkĩhunjia rĩngĩ nĩgetha gĩteithie ngoro cia andũ arĩa mararĩra atĩ niĩ njĩkĩtwo deliverance maita 5 thiĩte kanitha 6 na mathĩna marĩa mangiaga matirĩ mandekia. Nĩndĩrenda gũkũbundithia ũhoro wa kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai na hinya ũrĩa ũkoragwo hithĩtwo thĩinĩ wa irĩkanĩro, na nĩgetha kumanio na ũmũthĩ ũcenjie mũhoere waku, tondũ nĩ kũrĩ ũtiganu wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa twĩtaga covenant na promise. If I promise you, it is not a must hingie, na promise ndĩrĩ mĩgiro, na mũndũ watho wakwĩrĩire kĩndũ na ndakũne gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo onakũ, tondũ gũkwĩrĩra kwĩrĩire no mũndũ wakwĩhĩtĩire no arũmĩrĩrwo nĩ ũguo. Na nĩkĩo nginya mũndũ agĩtuĩka president ona mũthure na kura na wananchi no nginya angĩoya Bible na uge nimeapa ya kwamba nĩgetha a covenant na bũrũri. Are you hearing me? Na nĩkĩo nginya ũhiki-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marahikania meranaga nĩndĩrĩkwendaga no handũ heho tũraregire atĩ hĩndĩ ya thĩna nayo ũtonga mena mĩtugo mĩũru kwĩra mũndũ ũguo atĩ nĩndĩrĩkwendaga wa thĩna ĩyo mau kwanja kwĩra mũndũ ũguo nĩ ũru mũno kũrenda thĩne atĩ na hĩndĩ ya rĩrĩa wĩ mwega mwĩrĩ na rĩrĩa wĩ mũrwaru maũndũ mangĩ no nginya tũmeherie nĩme-inĩ citũ atĩ kwĩra mũndũ nginya rĩrĩa mũrwaru nĩ wĩra mũndũ nĩndĩkwendaga. Prophetess Monica Ragula shetani asindwa nini mfululizo yani asindwa mfululizo nginya mara ategwĩkĩte koro rĩa mũcinje. Covenant nĩ kĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia andũ, tondũ covenant nĩ mwĩhĩtwa wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ũrĩa wĩkĩraga mũndũ guoya wa kwenda kũhingia. Number 2, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagwo promise gĩtiaragia, no covenant nĩ yaragia ĩngĩhĩtĩrio. Covenant talks. Mũthenya ũmwe mũndũ warĩ wa kawaida wetagwo Daudi waciarĩtwo nĩ Jesii makĩgĩa ndugu na Jonathan mũndũ waciarĩtwo nĩ mũthamaki. It is prophetic Daudi kwendana na Jonathan, tondũ Daudi nĩ mũndũ wa kawaida no mendana na mũrũ wa mũthamaki. Mũrũ wa mũthamaki etagwo na gĩthũngũ prince, na hena mũndũ wa kawaida no nĩmendana na prince, na macoka mamenya prince ũgwĩtwo Jonathan mũrũ wa Saũlũ amenye thĩinĩ wa roho atĩ Ngai nĩarĩkanĩtie na Saũlũ, na amenya kĩmwana gĩkĩ kĩa Jesii gĩkĩ gĩa kawaida nĩkĩo Ngai ararahũra nĩgetha atuĩke mũthamaki. Makĩnyitana nake makĩgĩa kĩrĩko. The Bible says makĩrĩkanĩra wega atĩ kuma ũmũthĩ ũka brother niĩ Daudi nawe nĩwe Jonathan nawe mũrũ wa mũthamaki. Nake Jonathan akĩmwĩra thikĩrĩria, o nĩguo ngwenda tũrĩkanĩre ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩarĩkanĩtie na baba, na baba nĩ kwehera arehera, nawe ona wĩ mũndũ wa kawaida nĩwe ũratĩkova ũthamaki ũyũ. Ndĩrenda tũgĩe kĩrĩkanĩro atĩ ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Magĩtihia joint ĩno yohagwo thaa ĩno ĩtagwo wrist joint, magĩtukania thakame, matukania thakame ciao ũgĩtuĩka mwĩhĩtwo na covenant wa mũndũ wa kawaida na mũrũ wa mũthamaki, nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ wa kawaida na mũrũ wa mũthamaki gĩgatua mũrũ wa mũthamaki mũndũ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũgoka. Andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ wambirwo mũtharaba-inĩ, mũndũ warĩ mũrũ wa mũthamaki agĩita thakame moko na magũrũ anyitane na mũndũ wa kawaida, mũndũ wĩtagwo we, nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkaragia handũ haku. Andũ arĩa mangĩonire Daudi akĩmumi nĩ mangĩecirire nĩ wa kawaida, but little could they notice atĩ thĩinĩ wa thakame yake nĩ gwatukanĩte na thakame ya mũthamaki. Na magĩkĩgĩa karĩko na akĩmwĩra thikĩrĩria, baba nĩ njũĩ nĩendaga gũkũraga. Daudi akĩmwĩra nĩ njũĩ, na rĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, tondũ ũcio nĩguo hinya wa kĩrĩkanĩro, kuma mũthenya ũrĩa kĩagĩa
kiambagia kuruta wira kirekano giki twarikanira ni kuga uu riu ni ori njiraga uria watho thoguo arauga Daudi ndamenyaga muru wake omwe ti wake ndamenyaga na kireko na mundu wa nanja araupurira hitho ciothe eraga Daudi atiriri urehithaga ihiga-ini riria na nie ndauma State House kwa baba ngoka na miguĩ ũngĩkona ndaikia mũguĩ ũhĩtũke harĩa ũkomete ũkamenya mũguĩ ũcio na wagũkwĩra ũra angĩkorwo mũguĩ nĩ wakũhĩtũka we ũgokĩra ũre no ingĩikia mũguĩ wage gũkinya harĩa ihiga rĩrĩ ũkorwo wĩ mbere hanini nĩ gũkwĩra ũkandũkũrio akorwo hahe mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩa thakame arekanĩire na mwathani nĩ ũndũ wa kumbũra na kanua atĩ Jesũ nĩ mwathani nayo thakame ĩrĩa yaitirwo ĩgagũthambia. There is divine protection, there is divine cover, there is protection. Ngai nĩ arĩkũmenyithagia harĩa hakwaga gũthiĩ ona harĩa hagũthiĩ tondũ mwathani akĩambata augire atĩrĩrĩ ndikũhoya marute gũkũ thĩ no ndahoya roho waku amateithagie ndaria roho wa Ngai igũrũ rĩanyu ũrĩa ũrĩmũmenyithagia hĩndĩ ya gũthiĩ na hĩndĩ ya gũcoka. That's the power of covenant. That's the power of covenant. Kenyana na igana mekere kana yega bakamera mwathani aigana moi Jesũ nĩ mwathani acio nĩ ndĩraria ũhoro wao. Jonathan yoyaga mĩguĩ akamenya Daudi ehithĩte harĩa na bamĩrĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ ũngĩoĩ mwanake ũcio kũu no compound arĩ compound roho wa Ngai akũhitha ũguo twaithithio nĩ ngarũia ũhitha harĩa andũ matangĩnyona tondũ thĩna witũ mũnene nĩ andũ thĩna witũ ti ngoma thĩna nĩ andũ na nokĩo mũini ũciainire ũguo twa worship ũmũthĩ atĩ ũhitha harĩa andũ matangĩnyona no ngĩona ũru baba no ũhithe ũngĩona ũru no ũhithe na nĩ mũhithani njorua nĩ mũhithani njorua anahitha andũ rĩrĩa Jesũ aciarirwo amenya nĩakoragwo nĩ Herode nĩamũhithire kwa Firaũ nĩamũtũmire Misiri amũhithe nginya Herode akue. Ngai nĩarĩgũthamagia nginya thũ ciaku ikue nĩgetha ũcoke harĩa wagĩrĩire gũkorwo. Togo prophetess Yaratha ũrĩa ũikarire promotion yaku gũtikomakane kana nĩ gũthiĩ kana nĩ kũndimotwo kana nĩ kũhurũka kana nĩ kũhurwo tondũ Herode no nginya akue nĩgetha Jesũ acoke kwao tondũ angĩtũũra mabichoni Herode no nginya ahurũke arĩ na rĩithio itũrĩke itĩ mwene nĩ mũhithani njorua rĩrĩa woya moko maku igũrũ ũguo na no nyende wohe rĩngĩ wanĩrĩre uge ũhithe o harĩa andũ matangĩnyona uga rĩngĩ ũhithe o harĩa andũ matangĩnyona tondũ andũ nĩ oru gwĩ Saitani no Ngai witũ nĩ mũhithani njorua. Mũndũ gwĩtwo Firaũ augire twana twa mĩaka ĩrĩ tũragwo no Musa aikaraga gwake nyũmba. Musa ũrĩa arethaga aikaraga gwake nyũmba ahithĩtwo harĩ andũ. Na gĩtũmi kĩa mũthamaki kuga twana twa mĩaka ĩrĩ tũragwo kĩarĩ nĩ ũndũ wa Musa ti aya angĩ. Musa nĩ warĩ target na mwarĩ athiĩ rũĩ oka na kana neraitha baba ngeire kahĩ na ndageta Musa kana ka mwarĩ wa mũndũ getaga mũthuri ũcio atĩa guka ti guka nake kĩgeta atĩa kaguka kana tiguo. Rĩu mũthuri agĩthaka na kana githĩ ndĩragĩthaka na kaguka. Rĩu ndĩrenda wone kaguka ũyũ nĩ kaguka karendaga kũraga no tondũ gokire ge kaguka rĩu no nginya gathangagĩra gakĩra gagĩgetaga papa tondũ kahithĩtwo ũndũ ũguo ĩtangĩkona. Ndĩrenda wone ngoma gũkĩire na shopping tondũ Firaũ akĩinũka nĩ aririkanaga mwarĩ na kana
Bigiji, Britannia, Witabit, Siawakuera Kaguka, Gainere Tomaka, you got Tegere, Iria Igotoide, Iria Iguelana, Shoka Ivakuea Keto, Siteko Menyanewe, Kayako Hidete, Oyamoko Igouga, Hive, oh Hive, oh Haria, Ato, Matakenyona, Amen. Mwaka oyo tokoria nginya gwathu na maremenyaga nĩ ithuĩ tũinũkĩte na tũtigũthiĩ hanene na harĩa thũ ikoragwo ona arĩa makũhĩtagĩra ona arĩa marehete ithitũ gwaku ona arĩa makũbutithĩirie mũthuri wĩra ona arĩa makũrogeire ciana tũrathiĩ hanene nao ũkũrĩa nginya kwao ũkũrĩa nginya kwao tondũ hinya wa kĩrĩkanĩro nĩ ũrehaga kũhithwo Musa hithagwo nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na Ibrahimu akiuga nĩngaruta andũ akwa Misiri ndĩmatware bũrũri wa iria na ũkĩ kĩrĩkanĩro kĩu-rĩ nĩkĩo gĩatũmĩte Musa ahithwo kĩrĩkanĩro ngari ũhoro wa covenant maũndũ maya airĩtu matigamerwo atĩ ndathiĩ gĩthomo rũraya ndoka atĩ ndathiĩ na ndoka tũkahika mau nĩ maheni mau nĩ mahe atĩ ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege gatũmaga tũkĩtana maitĩ yakwa hĩ mau nĩ maheni tondũ mũndũ ũcio athiĩ rũraya akoraga arebo ya rũra na ithiaga ũrĩa ikometie kĩ mũndũ ũcio ndacokaga akomiunĩkĩtaga mweri ũmwe wa kerĩ makamenyana na Monica Lewinsky makamenyana na Whitney Houston atĩ Whitney Houston mũndũ ũcio thimũ ciakwa gatiga kuoya tondũ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa kanyua kĩarĩ ho no ũndũ ũmwe ũngenagia ithuothe twarĩkanĩire nake atigire auga nĩ ndathiĩ na ndathiĩ na Jehova nĩegũka na oka amũikaragie egũka amũikaragie niĩ ndathiĩ na Jehova oke na wonoka nĩrĩ ũrĩmũikaragia ũguo wika akĩongerera kaũndũ kangĩ na mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai oro naniĩ mũnjĩhoke nyũmba-inĩ yawa nĩ kũrĩ itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo itĩra kuuga kũngĩrĩ na change andũ arĩa megũkua Kristiano kana kwĩna mĩthaitha kana kwĩna mĩrimũ kana kwĩna arogi kana kwĩna hoi wa ngoma kũrĩa gwitũ kwĩna cikaro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩra kũmwĩra haleluya na tondũ gũtirĩ riboti ya kĩnjoku gũtirĩ gatheti irauga Yesu ni Bwana TV kama Yesu ni Bwana magazini kama Yesu ni Bwana agoko makama Yesu ni Bwana kwagwa gũtirĩ riboti ya kĩnjoku no rĩa watwereire tatwereire na kanua nĩ athire mũtharaba-inĩ agĩtihio nĩgetha ona irema akaririkana oh yes
haneho tuinaga rubora rwitũ na Tabitha ndakinya nĩ ngona thogora ũrĩa rethiti ũrĩa twaumire ĩrĩ oho valid irekanĩro cingĩ ciothe nĩ cia maheni hĩndĩ mũndũ magaririe mũirĩtu ũmwe ũguo ngĩrora ndege ũguo ngĩmiugĩra ũhoro ikĩirĩria Ethiopia maĩndi yakwa heri ũguo ndumĩkĩte ũguo ngĩmĩrora ũguo ĩgĩtonya Ethiopia ndaugaga maithori matuĩkĩte nĩmo irio cia no nĩ atigĩte njĩra atĩ nĩagacoka gwajanjĩrire ndathiĩ Jeremani nĩ ngakũgĩra nĩ ngacoka na ndacoka tũgathiĩ nawe ona ũmũthĩ ndamuona ndauraga ndege ũguo cikĩhĩtũka ngona tarĩ we yũkĩte kagera haitũ nona ndanyona ndaikaraga TV nĩ ndoreta utabiri wa hali ya hewa nĩgetha nyone Frankfurt Germany kana kwĩna heho ndakorwo nĩ araigua heho oi mai irekanĩro ici ingĩ ciothe nĩ cia maheni ona nyĩmbo nyingĩ cia wendo nĩ cia maheni ndakwendie wĩkanai kanini kaũkenge ndakwendie kĩbeti nĩ maheni ũrenda mwana kawe mũgũrũki wagĩrĩire kuohwo child abuse waja karo kenge child abuse waja karo kenge wende kana karo kenge mwana au child abuse sister mweni mai namobea maũndũ macio mothe nĩ maũndũ macokaga magathira na makariganĩra no he kĩrĩkanĩro kĩmwe kitũ na mũrũ wa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga tũkĩre tũkaigua twĩna hinya kĩrĩa gĩtũmaga tũhithwo Ngai anenda kũnina Isiraeli akarakara nĩo Pius and James na agathiĩ kũmanina akũheria kũmanina akamera tiga ngũririkana tiga ndaririkana irekanĩro citũ na thoguo Daudi inyuĩ ndaimagine Ngai akiuga inyuĩ tiga ndaririkana kĩrĩkanĩro gitũ na thoguo inyuĩ ndaimagine Ngai agacoka kĩrĩkanĩro ũcio nĩguo hinya wa kĩrĩkanĩro ona ithuĩ amwe aitũ angĩ atũninire tene atuaga gwĩka kaũndũ akaririkana thakame mũtharaba-inĩ akauga inyuĩ Ngai ndĩmwe kahinda kangĩ haleluya Jonathani manyitana na Daudi makĩrĩkanĩra tũgũtũra ũguo na rĩrĩa ũgatuĩka mũnene haha nĩho ũhoro ũrĩ mũraya witũ rĩrĩa ũgatuĩka mũnene tondũ nĩ ũgũtuĩka baba ehere ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ kamũraya ngwĩre kaũndũ mũthĩ no twendane nawe mũno ngwĩre tondũ wĩ mũrata wakwa ingĩkahurũka njenjarinsi matukanage gĩthomo no tondũ twarĩrie harĩa tuma njĩra ameni sawa acio no ndore cikoci nĩ ndo ciarũmena gũkũ bara na njohi-inĩ tondũ ona kĩrĩa ngĩrora mũno nĩ mama no kĩrĩkanĩro kĩa Daudi na Jonathani gĩtiarĩ itherũ Daudi Jonathani nĩoĩ arũme me maheni tũmũrareke tũtukanie kĩndũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkanĩria ũguo twerana makĩrĩkanĩra nĩ ũguo Daudi o ta kawaida ya arũme twĩkinya mũthenya ũmwe Jonathani mena ithe Saũlũ mbara-inĩ makĩrũa na Afilisti ithe akĩhũrwo mĩguĩ agĩkua na kwa mũtino Jonathani akĩhũrwo mĩguĩ agĩkua rekei ndĩmwĩre Daudi agĩkinyĩrwo nĩ riboti
ya Saũlũ na mũriũ Jonathani ndarĩ ho. Biblia yugaga kĩrĩro gĩkiuma ndani gĩgĩkinya Birishiba. Kĩrĩro gĩkiuma ndani gĩgĩkinya Birishiba. No Daudi areragĩra Jonathani nĩ ũndũ wa iheko ciao. Agĩcoka arĩkia korera thikũ iria Isiraeli mamonaga, akĩhĩtithia agĩtuĩka mũthamaki. Take over the kingdom. Ndaririkanire Jonathani rĩngĩ akĩriganĩrwo. No mũthenya ũmwe ngwĩciria hihi nĩ kĩrĩmonire kana nĩ covenant harĩa ĩkĩanjia kwaria, na nĩ tondenda ũmũthĩ wĩtonyie in covenant with God, tondũ covenant nĩyũkĩragia mũndũ toro. The power of covenant egĩũkĩria mũthamaki toro, agĩũkĩra na rekereire mwĩre, akĩgia andũ State House, akĩmera I want to know kwĩna mũndũ mũtiganu, yani oragia nginya andũ a riko, kwĩna mũndũ mũtiganu wa nyũmba ya Saũlũ ya Jonathani, kwĩna mũndũ mũtiganu wa Saũlũ, kwĩna mũndũ. Na Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku ya Esta, king's business requires haste. Maũndũ ma mũthamaki mekagwo faster. Siatene kwamba gwĩciria. It must be done there and there. Hakĩgĩa na mũndũ ũmwe kũmwĩra thĩinĩ wa mbarĩ ya Saũlũ kwĩ ndungata yandĩkĩtwo wĩra kuo, noyo ndigaru mũndũ wa wĩra, no rĩtwa rĩake nĩ rĩtwa rĩhana tarĩ na ngoma, tondũ aretwo Ziba, na Ziba na Gĩthwaĩri nĩ Zuia, na Zuia no ũndũ ũmwe na Subua. Ziba akĩorio Ziba nĩathiagĩrwo, magĩteng'erera Ziba agĩũka mbere ya Daudi akiuga we nĩoyo mũthamaki, akĩorio we nĩwe Ziba, akiuga ndĩroria atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ mũtigaru wa mbarĩ ya Jonathani ndĩmwĩke ũtugi wa Jehova. Ziba rĩrĩa aiguire nĩ ũndũ mwega ũrenda gwĩkwo, agĩtuĩka Ziba o biũ. Kũrĩ andũ gũkũ thĩ maica-inĩ maku nĩo Ziba, na matũraga harĩa he mĩrango yaku magaziba, matũraga njĩra-inĩ cia destiny magaziba, matũraga megarũraga mwena ũyũ na ũyũ ta model, agĩetha nĩ hekũrigĩrĩria, arigĩrĩria akagarũrũka na haha, agoka haha hangĩ akahinga, athiĩ haha akahinga, ona twakũgera hau akahinga, atũraga ũguo tarĩ kũmodel, no nĩ kũhinga, nĩ kũhinga, nĩ Ziba, nĩ Zuia. No Daudi nĩakenagia mũno tondũ oririe Kandeo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ, njamba ĩyo ĩkiuga nĩ kũrĩ ũmwe mũriũ, kwanja tiga ũguo, Daudi ona ndegwĩciragia no hakorwo mũndũ wa hakuhĩ ũguo, nĩ kũrĩ ũmwe mũriũ wa Jonathani. Can you imagine mũriũ wa Jonathani ũcio mehĩtanĩire rĩ, mũriũ. No description ya ĩkũheanwo nĩrĩheanagwo nĩ andũ igũrũ rĩaku, igũrũ rĩaku, ĩrĩa mothe tũgũkanja na kĩrĩkanĩro, kũrĩ andũ moragio wĩtwo gĩtarĩrio gĩaku. Ngai Ziba etagwo Ziba o ta rĩtwa rĩake, tondũ arĩa Daudi atĩrĩrĩ, he ũmwe no nĩ kĩonje magũrũ merĩ. Ta imagine o tiga mũkiuga mũndũ nĩ kĩonje kinyie hau, ũrongerera kinya nĩ merĩ nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa kuongerera nĩ magũrũ merĩ, githĩ ti nĩgetha wonanie ũritũ nĩ mũndũ ũtangĩteithe, na to ũguo wika, tondũ ndetu nĩ atĩ kũrĩa mũndũ ũyũ aikaraga, aikaraga kwa mũthuri ũtagwo Makiri wa Mieri, gatũũra getagwo Lodibar. Biblia nĩgũkũ getaga Lodibar, mũrigaithia Lodibar, no mwena ũmũthĩ nĩ tũrauma Lodibar. Aikaraga kũndũ gwĩtagwo Lodibar kwa Makiri wa Mieri.
in history, in geography ya Bible, Lodibar kwa Islam area neta mukuru kwa jenga arenda neta mundu okite kuriria muraya witu akerwo muraya no neke no maguru mere ni aregirwo plus onekaga mukuru kwa Rubeni na ni uguikoroka muno ni ugutonyanga na ni kundu riski na kaija koragwo kinyua gamu kana sanga lakini ndimwire hete mwandu me bururi wa ruraya ndagire kuhutia kaseti ciakwa cia mbere pio. That was 1996-97. Macakire mbia makirekera mundu makimurathie Kenya ucaria mundu wetagwo JJ koje mari fellowship icamanagia handu othi wenda muhunjia uyu oke nake tondu tukuhingura kanitha tumwandike atuike pasta witu guku muthuri ucio akihaica ndege kuma ruraya rwa UK no purposely oka gwetha JJ hindi iyo nie kiratu kiria ndi nakio ndungimenya nyikiriirie kuguruha koguo ni marima kiratu gitakihoria thigara tondu ukuhea ndira shati nayo ndirikana muiritu watugara katetagwo Njoroge yatugaruranagiria shati kara yatumaga thuti tutaramenya kweta kureka ngugo ucio watwaraga kara ya thiraga kugaruraniria negetha mwana uria kwana thiini urana na thiini ukorwo na iguru hindi yo hau ni hondi nake Ngai wa iguru ni adirikana ni atuma mundu all the way from UK akinya goko agetonya he Zimba agekora Zimba akamoria JJ onekaga ku akerwo ni agorire ni atigire kihunjio ukimwenda mukore Rockstars anyuaga na hikiere mwana uyu na ri mwana uyu nona kaingire koino kiinukagio ungienda wega nituthie nawe ari ni rita rĩa kore mbere guthii UK ingiathiĩte 97 Zimba akihika mwanya no ndaramenya kĩrĩkanĩro gĩtuhumbĩragwo Japeno na Daudi ndeto ndeke kwire amwanyu ha mwana tumanĩrwo kwĩna opportunity ũrĩa ũgũtũmĩtwo akaruta kariboti gaku kariboti haiya kariboti kaginya no warwarire na harĩa ũgĩraga ndawa ciona ndawa nĩgetha ndakamenywo nĩ andũ agĩraga njunja karimoni agĩraga ndawa karimoni njunja mũndũ kahenaga kopi gaku atĩ ũretha ũ waraho ũcio atagĩtũragia nginya magego athirire ndĩrakwĩra andũ arĩa manjathaga riboti ĩrĩa maheirwo na mũndũ ũrĩa wendaga gũthiĩ ithenya rĩakwa mũndũ ũrĩa akĩmwĩra niĩ tondũ ndĩratũmĩtwo cio reke ngamehe makwenda nĩ megũgwĩta akaica ndege agĩcoka no Zimba nĩ ahinga mũrango. But let me tell you, mũthenya wa Ngai wakinya, when the day of the Lord came, the promises were fulfilled in Jesus name. Mũthenya ũcio Daudi makĩaria na Zimba ngwĩciria Daudi akĩnyita kũmenya mũndũ ũyũ endaga andũ aya mbarĩ ya Saũlũ mathire no thome Bible wega. Zimba endaga gũkegaĩra kũu tondũ nĩamenyaga no kau konje gatiganu magai mothe ma Saũlũ eyoere. But listen to me, ndũkanatuĩke kĩmberembere ũkĩaria ndeto cia mũndũ ũthũire tondũ no gũkĩ ũndũ mũrĩhĩre bĩa. Ndũkanatuĩke kĩmberembere ndũkanarĩhĩre thũ ĩyo bĩa. Kiraga rĩmwe mũndũ ũcio wonekire ta aramenya owe akĩrwo thiĩ mũrehe. Daudi akĩruta oda mageja nĩke mwana kĩu tondũ amwĩrire gũkorwo Ndiba mwanake wa Jonathan nĩ mũtigaru wĩtagwo Mephibosheth no ũyũ nĩkĩo nje magũrũ merĩ no rĩu thiĩ mũgĩre na menya mũgĩrĩre waku mũthamaki ndĩrenda kũmenya kũgĩrwo atĩa
kana gũkũ mũgaragaritie kana gũkũ kururĩtie kana kũigĩrĩra kĩande purpose is akorwo kwĩ mũthamaki kana kũhunjaria mũndũ mothe mwĩrĩ mũthenya ũrĩa ũrĩũkĩra rũcinĩ rwĩ rwaku ceki ĩrĩa ĩhoyagwo atĩ ũhe ciringi yanga ĩkorwo mũthenya ũcio ĩnyandĩke gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkagirĩrĩria ũthiĩ kĩrĩa wendaga gũtuĩka ũkinye kũrĩa Ngai endaga rĩrĩa mũthenya ũcio gakĩa kĩrĩa ngũhoya ndũgamĩte mũthabahuni maya nĩ Ngai ahiũhie mũthenya ũcio ahiũhie mũthenya waku matukũ ma kũinamĩrĩra andũ a Rodiba ta imagine the people shethi mũrũ wa mũthamaki no atũraga Slum area arĩaga rũitĩki na nĩkĩo nja magũrũ merĩ tondũ Biblia yugaga rĩrĩa mbara yokire hĩndĩ ĩyo Saũlũ moragagwo kana gaka Mephibosheth karĩ kanini gakuĩtwo nĩ mũirĩtu wa wĩra akĩũra agĩkagũithia akagũithirie kuma mũgongo magũrũ merĩ makĩonja konjete kuma wana-inĩ tondũ ngomendaga gũthũkia destiny kuma gekana ithe agĩkuĩra mbara-inĩ ũrĩa ũtagathomithire kana agateithie gagĩtigwo gagĩteithio nĩ andũ a wendi mwega na mũndũ ũrĩa ũkoĩ orio nĩ mũthamaki ndeto ciako arenda kuonania ũrĩa kebĩria arenda kuonania ũrĩa gegathũku ũmothe ndĩrenda gũkwĩra ũũ gũtiramakania ngũmanjetie gũgũthigitha rĩ kana ndire gũgũthigitha ũtarĩ mũciare kana ndire gũgũthigitha waciarwo kana ndire gũgũthigitha wahika ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩna hinya wa kĩrĩkanĩro na kĩrĩkanĩro kĩu rĩ nĩkĩraria ndeto ciaku kana wathigithirwo wauma ũguo nda andũ kamauga ndetereire Jehova ongirĩrĩirie nake agĩũka akĩnjaya akĩnduta irima rĩa mũũro Jehova aramũcomora irima-inĩ rĩa mũũro Jehova aramũcomora irima rĩa mũũro o kũu mũtondo-inĩ wa gũkwama agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa ihiga Ngai ũromũkinyithia igũrũ rĩa ihiga nĩgetha ciugo ihike iria ciaririo nĩ Isaya atĩ mwarĩ wa Zayuni ũkĩra rĩu weribariba rũkũngũ weribariba rũkũngũ na wĩkĩre nguo ciaku iria ng'emu tondũ mũthenya wa Jehova hallelujah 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 Mephibosheth nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũgĩra yenda kuimagine priesthood fellowship kanitha ũyũ up to this minute atĩ no gũkorwo na mũndũ wĩmenete atĩ no gũkorwo na mũndũ discouraged atĩ no gũkorwo na mũndũ mũkuũ ngoro nginya ndagĩka ĩno aca tondũ ũrahikio tondũ irenda gũkũhikia ndorokasi nĩ ĩrawithindurũire ũkona kwanja mũndũrũme akwĩra nĩ arĩkania nawe ũkamenya ti gũkũmena nĩ kuona ona kĩrathi gĩaku ndangĩhota nĩ kuona ona kĩrathi gĩaku maintenance yes nĩ kuona na mũndũrũme aroraga by the way ithuĩ arũme tũragĩra hau nĩ mathabu twĩkaga ũkona mũndũrũme aroraga ithabu rĩa njuĩrĩte no akona rita rĩmwe 3,000 akaumĩra nĩgetha Ngai arehe orogĩabo koguo ngĩkona wandĩkĩrwo ka message wa Ngai atĩ give me a break meheane ũrĩa no mũre thank you for opening the door amen ti ũhoro atĩ ũkage gũkũ hana chemist nĩ ndawa iria ũkuĩte cia kwĩyũraga mũhuko wa thutha wĩna Kayazinon kebeti-inĩ wĩna ndawa Zinon wĩna malaria kwini ta 30 wĩna ya mũnanda na ya kahũa atĩ ũgũkĩte kũnyona rĩa mũico no kera aca serapasatĩrĩrĩ tuonane o rĩu tondũ ũhana ũũ kahingũra kĩbeti hanini mũmwĩre anyone tondũ ndoka hana ũũ aca cimakĩrora kĩbeti-inĩ ta chemist ya ndawa cia nyamũ atĩ no kuĩte ũkeyũrage worio nĩkĩ ũkaruta tũrũa tondũ ũrandĩkĩirwo nĩ mũthuri tũtwakinyania hau niĩ nawe nĩ hau rĩu nĩ ũguo give me a break nĩkĩo kuĩte ndawa tharĩ ũrahingũra agri naguo ndũ ndawa ya ng'ombe chemistry agrovet tũrahingũra agrovet
ndenda gukwira ho mau mothe matira makania na thĩinĩ waku wagĩrĩirwo kũririkana nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro na thakame ĩrĩa warĩkanĩire nayo yaragia ciugo njega gũkĩra thakame ya Habili. It can speak better words. Tũkinyĩtio hana irekanĩro, tũkinyĩtio hana kũririkania Ngai covenant, tũkinyĩtio hana kwĩra Ngai ririkana kũrĩa tumĩte, ririkana irekanĩro iria twarĩkanĩire. Nĩndirikanagia Ngai irekanĩro twanarĩkanĩra tũrute rungu rwa mũtĩ, ndirikanagia Ngai irekanĩro twarĩkanĩire nake ndĩ kũndũ gwetagwo mũtego, ndĩ kũndũ gwetagwo mwemuto, ndirikanagia Ngai irekanĩro twarĩkanĩire nake ndĩ Mũrang'a, irekanĩro twarĩkanĩire nake ndĩ Juja. Yani ugakinya hapo kera Ngai ũngĩkanduta haha nĩngatũra njowe Ngai na niĩ ngeka ũũ, tondũ kĩrĩkanĩro gĩkoragwo kĩrĩ give and take, gũtirĩ kĩa mwena ũmwe. It's give and take. Ũngĩkanjĩkĩra ũũ ngeka ũũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte kanitha ũfail ĩtona mba nene ya Kristiano me maheni biũ, matũire makonaga Ngai anyitaga Ngai akamwĩra kengwĩrĩ ma Ngai mawe wetuye Ngai we Ngai nĩũkũmenya nĩ niĩ. Ngai ĩno nĩ interview ĩno ya management na kosino nĩyo njĩkĩte. Ngai ndoya wĩra ũyũ Ngai ndoye wa mbere taigini yaku na mũcara wa mbere wothe nganeana nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgathiĩ kĩroko tondũ Ngai nĩ wa irekanĩro. Ũkĩingĩra ũguo kĩrĩkanĩro gĩkanja ona ndũkaga interview. Wonaga manager marĩa me panel-inĩ ĩyo moka marora ũguo makarora ũguo kĩrwerwo you and you tell me why you karora ũguo kĩrwo, and why are we saying you are very confident, why are you so confident? Kamera ĩ tondũ njũkire wĩra kũgwa werwo tũgagwĩta rũciũ ũkona wĩra kumania na hau. Kĩndũ kĩa mbere akristiano mekaga nĩ gũtharia thimũ ya pastor na kũmĩkĩra blacklist ũndũ ĩtakaingĩra ona angĩhũra tu nĩ gũthama kanitha ũcio. Nĩ muorano na mchungaji na nĩkĩo irekanĩro ifĩraga. Mũtumia ũmwe manyitanire moko na mũtungatĩri ũguo, mũthuri wake akuĩte akenda marĩhwo indo cia mũthuri nĩ kambuni ĩrarutagĩra wĩra milioni 9. Manyitana moko ũguo mũtungatĩri akĩmwĩra mbeca icio nĩ ikuma nawe ũkehoka kana gĩcunjĩ. Kĩmwĩra nĩguo pasa cikiuma milioni 9 Shamira within 3 weeks ageterwa ceki agĩikara thĩ na mwarĩ kĩra mwarĩ ona ũgĩciragia rĩ tekaija bũrĩa ataithia icio nĩkĩ, tondũ hakiri nĩ cia gwĩci milioni 9 taithi nĩ 900 nĩ maingĩ 900 ũnete mũndũ to mararuta wĩra na mũthee arateithagia mwarĩ akĩmwĩra ca tũtũ tũtirahoirwo nĩ pastor arahoya kĩ ahoragĩte mũthee tũtiramũne na kumania na rĩu nginya wendo gacoke kũmwarĩria na angĩkũria kana nĩ nyumu mũngĩona no kamũra ti nyumu. Akĩoya mbia iria agĩkora manager wa bengi kĩmũra ndoka ũndare ũrĩa tũkũ-invest. Manager amũrire kwĩna nyũmba bengi iragũrĩra andũ na o nyũmba ĩrauma milioni 1.5 na milioni 9 no igũre nyũmba 6 na nyũmba icio thutha wa mwaka no aciendie milioni 3. Koguo within mwaka ũmwe egũkora thondekete 18 milioni na makĩria na ithabu rĩa manager. Akĩrwo mbia icio tũgũcihingũrĩra unique account ĩrĩa ĩna investment ya manyũmba mau. Kumbe cirĩikio account ya manager mũtumia arĩa ndũĩ milioni 9 ka nyamũ ya manager kabisa gake karĩ kahĩu ombũkire na mũkana ciana agĩthithia ngĩkũria manager kĩrwo atigire wĩra a week ago. Kwa account ya mbia ciakwa gũtirĩ account ta ĩyo rĩu ningĩ ihenya kwa pasa tũhoe nĩ irathire ũguo nĩguo mũtũraga. Nĩkĩo irekanĩro itarutaga wĩra tondũ wa gũkoni Ngai, no nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa Hana tondũ akomenetire na Ngai akĩra Ngai he mwana na niĩ ngũhe, na nĩ ũndũ wa kũheana kana kau rĩrĩa aheirwo ahe Ngai. Biblia yugaga ongererwo ingĩ icio 5 ko nĩaregire nako angĩaregire nako atuje Ngai kana amũhete nake ndangĩonire kangĩ nako kau nĩ malaria gagatonywo nĩ pneumonia kahona pneumonia gakanjia kũharwo gatiga kũharwo gakanjia kũinaina gagatuĩka gĩtango.
we sire kini maundu mariko na covenant na Ngai goko uguo kiaria tono makiri mama mureyaga ona makimona rigoro ria ciana Ngai wahe muthuri Ngai nie uhe muthuri ngutura nyumba-ini yaku baba wahe muthuri sande utijaga ciero-ini ciake mukiona mugira mwendie TV ugu wena taiti na dress top kama ile muthuri wena taiti na dress top kana hapa ikaderi na remote ugo na remote ogecenjia afro cinema kana guthikorora meweza na kapio kuyo no hotire ngundi ukiruta gwo thunjo na werete Ngai akuhe muthuri mugutura nyumba ya Ngai na riu egete iguru wiroreire TV ukiruta gwo thunjo na kuramo njuire ukiamburagwo wena spaghetti we